Kanwani torosio. Akiadia na ithe maundu megi sex. Aki open up kuri ithe. Akaja kugia na emotions. Gusia love emotions kuri ithe. Tareke tugeria gusko utaidia aile tuili. Aile wajena. Kitu kia mbele kuogera kigea kiritarito. Nikugethoma. Chokio siote. Hi, thanks for your teachings. I'm not a Kikuyu, but I usually listen to you. Thank you very much. My daughter had been troubling me and my son in class right now, smoking bang. I decided to kill them, but they escaped. Kindly help. Psychologically, I'm disturbed. Carol, after the Kennedy, I decided to kill them because of smoking bang. But they escaped. Okay. Well, I will respond to dear kana nera kigwa gikoyo. Please don't kill your children. Agekorwa ni sigo kinyetie hau. If you've reached there, hakuigwa ati no morage ni ndo akunywa fagi. Kunywa fagi kwa jahari cia nani nandi Google tondu ndi murigitani wa andu aria manyuaga fagi ti undu munene. Na ni jugire mureke jarie ta psychologist dirari ati ndi muhujia kana mundu wa moral ethics. Dukamere pole ya hujia sio na ndo amoro wewe mutalani ni de mutalani atugemeda ni tukameta kogwo giuge thengio jega juge atiriri dukorage ciana icio no gienda uteithio wa kwenda kumenya uria ungiteithika ndaguthaitha aranire na ithuĩ tukoragwo kuria thika no aranire na ithuĩ through mitambo-ini itu Facebook twetaga Catholic International ungithia hau twandikire message ona inbox nitukuhota guteithiriria no ndukae kugera ciana ciaku ngero ni undu wa kunywa vagi ona kana kunywa dawa maundu macio ni maundu tuhota kundiru na muno makiria ciana iciri ni maundu mangi ona ikoragwo ikigerera kana ona ringi ni maundu maria irona no itire na information na njugaga ona hindi ria turateithia ciana ta icio ona gutiga maundu manene tukoragwo tugika nao ni kumahe factual information atiriri fagi no irathi hakiri-ini ciaku ukaigua wega niki na wathie na mbere na kunywa na wambia we miaka ino ri ugikinya miaka iria ndinayo gukorwo guthiete ate information iyo nicio ciana nyingi ciagaga no ngirona no horona watu iretu kuhanda ona mathina maya mothe mokanite ni ndwa ciana ici kwaga information othorede ugati twiraga ciana tiga gwika uu no ni twiyuragia atiriri ni tumeraga magirirwo ni gwika atia na angikorwo nduri no menyo kana ona nduri no hoti na closeness ya kwira mwana waku ri ni njiraga aciari ona tonginya umurehe githini nguria thika kuri nie tondu ri no ukorwo tari na mbeca no kanitha-ini yanyu ri nduthi wari na mundu muge ni tukwendai mutarani ng'anie kana mutarani ungioka kwariria ciana citu horo riku ndagitari no oke aririe ciana ici kana ona tanyi no thijaririe ciana ici na ringi ona kiria mugu contribute ni kindu kinini muno koguo he avenue nyingi muno andu mangihuthira nigetha ciana ici heo information tondu angikorwo gikindu gigutuma tu liberate generation ino kumana na mathina maya mali pregnancy makunywa dawa mama udumaya magi uraigwa ginya marenda guthie na atumia kuruta ithuĩ ciana nini anake nini kana iretwa nini marenda thuria kuru maundu macio mothe ma compulsion ya that impulse matiri na impulse control maundu macio mothe no tuhote kuma reduce kana kumateithĩrĩria even angikorwo no megwĩka ũguo ri to choose safer ways hekiuria kingi muiretu oria ndika ni muiretu kana ni mwanake wori uhoro wa mathina maria akoragwo ni muiretu oria aiga ni akoragwo akiaria na ithe uhoro wa maybe sexual desires kana sexual feelings akaria na ithe no akaigwa riu ningi ni araja kugia na attraction na ithe that one is actually not normal. It is not relation ya muciari na mwana na njugi atiriri that on itself it's not normal no mwana uyu ri no agirwo ni gukorwo ringi na angikorwo ni aragia na ithe no ayuge no wende kwaria na a counselor or a psychologist tondu he maundu mangi mangikorwo maramu affect nona tariwe sense of self na sense of identity yake ri it is very quite possible ikorwo ndiri yahota ku identify on its own outside of the father or the mother koguo mau ni maundu indication ati mwana uyu kana mundu no ko ni mundu mugima ena uteithio ngiarabatara outside of that na maybe urege advice ni atiri ndagike no ni atige kwaria na ithe maundu mariku macio tondu hota riu gwikira gikiro kingi na go hope ithe wake nake ni mundu wina ugima wa meciria no ugima ona wa maturity ya kuhota kuona signs
ito dunia ni kuona no ugo ni guthiaga it is not a normal thing giuga no ni mathina ringi makoragwo ciana icigereire cigakaga kugia na that what we are calling self attunement and self regulation na ni tumateithagiriria masturbation ino na oyo wena 18 years na ni alero pornographic videos na ego ka todo ha galuga hai I'm 13 sijanza monthly periods can it because I've been masturbating 13 years old. Ko masturbate dogotigegiria wone your monthly periods, so that is obviously no tikyo kiratuma na mundu kwena kahinda gake ka mweri kana kwena your periods it differs. Tia tumi yothe mambagiriria the mambagiriria mena miaka 10 kana 11 niko riginya mathiaga nginya na miaka 15 taroti kana tiguo ndagitari tondu nginya kindu ta diet weight yaku taru ona aria wonaga twire tu kona tuseke muno ringi tura restrict kuria na ona maundu mau no makoragwo me mathina ma identity ma ugakona mena eating disorders kana ugakora ona ringi mwana ucio ni anjitie ona kuheagwo birth control very early Nona kana ugakora ningi mwana uyu ena a lot of emotional stress ona oni affectaga tondu njugaga atiriri uririkane system citu ciothe cia mwiri especially the reproductive system it is controlled by our pituitary gland na pituitary gland it is ikoragwo tobo-ini witu na irengirwitagwo ni stress ira turathira koguo mwana ucio angikorwo ena maundu maramuthinia muno kana ni mwiri atararia wega nutrition tijega kana ni kwa ndari na thayo kana ona ni mwiri wake ringi wina murimu ungi kana na murimu wa meciria maundu macio mothe no madire periods nona koguo ri ucio titiugo no agikorwo ni maundu mau ragerera ri na muni kionaga nduta ithu tukoragwo tukimateithiriria ndori atiriri at 13 mwiri kana kakajirie ku wicirio horo wa masturbation at 13 miaka 13 ithu ona ni tuwe riu nginya kiugo kiu kienyewe ni tuwe ni kiriku ni kuga ati masturbation na no kwa andu aingi matiui masturbation ni mundu gukorwo akihutia gwikenia tiguo ngiuga na gikuyu ya na ni njugi atiriri mwana ucio at 13 rori no nakinyete puberty koguo ena desires already ena cio yes but ena cio they have already developed those desires na ni ojugaga atiriri ona ndegeti kuhoreria no ririkane atiriri ona the area turi right now our children are hypersexualized ati kana ni TV kana ni mitambo ya Facebook kana niko everything kana ona nginya ni nyimbo cia rapping uiguaga ati content it's all about sex koguo hena curiosity ona ciana ici cinayo na riu curiosity no ri agikorwo mwana uyu ndari na outlet araria na mundu arahota kwariria wega akamwira ni ndiraigua nake akamutara wega ri nona mwana uyu ni agukorwo akiona rekengerie njigua ria gwikaga atia na ni ugukora taru ona korwo twina statistics ya andu aria uria pornography watchagwo ni ugukora andu aria ingi muno ona makoragwo makiwatch pornography kana mwana muno makiria twana twatuhi ukore their first introduction into sex it is through pornography yes tondu riu ri makiri na mitambo ya kuguguma kuona na riu mwana ucio ndari na mundu ungi age trust kana ndari na mundu araigua comfortable guthi kuria ciuria asante tukirekereria ndagitari nie ndio hoihora ndaigua ati tana nyotoka muno twina SMS magana matandatu ma 78 ya ciuritio ciuritio rutine ro mothe kiugo gya kukia muco ndagitari ukiariria muno aciari na ciana iria iratwirora gwa kaida kana ona ni nyingi muno a 13 years old kia maratwandikira ukimariria undu wigie gwicekao enye muno makiria maundu maya ma sexual responsibility. All right. Jaka nuko detekiri hanini hashire chukuletio sigana na si abortion. Hutia tudagikemwe. Algo tukideki. About abortion. Gutire abortion ekoro legalized kana itekiretio unless dagitari recommended. Na abortion ile ni gishikagwo illegally andugimekagwo abortion sikare mathina ma infertility jira yashihutagirwo so ashumarori kana I want to do abortion please stop don't do it because you never know kila swara kuma thutha-ini ndenda kwari na muciari ucio uri mucie kana mwana ucio uratwirorera na igenda kuhutia hari muciari ni horo wa kwari na mwana na horo wa introduce indo ta contraceptives kuri ciana aciari matige because mathina matukoto twina mo thutha-ini muno na nitwagera mathina maingi muno mathibitari-ini maitu ni undu wa mathina ma infertility through parents ni makosete mathina maya mwana ucio nake we mucio uratwithikiriria na ikorwo ringi ena thina naguo please speak out aria tu
gutire hede waria thina nawe na guthina wa ngoro yaku ni tuka relieved na ndungihurwo ni kwaria kire thina waku reke ciana twaranirie nacio reke ciana ciariria ciari reke mariria arata a ciari yao tuhote kuhonia rurire rwitu because mathina maria tuna mumici kana maria tuna maingi ni magukira thini witu hindi ria mundu ena thina mundu ungenda kuona toyo rauga ati saidieni naona pornography na masturbation na siezi acha niko 17 years old na niko na ball what will I do na niko form 1 nisaidieni I'm 17 years old sijai kuwa close nijiona ilini wote na kuliwa kuona I'm 17 years old sijai kuwa close na my dad koze huenda ushago nikifunga shule na mam pia humwogopa. I can't share my problems with anyone. Morning, I'm 17 years old. I find it hard to have a conversation with my mom. Please help. Desperation will kill me. One, mundu kenda gukuona tondero turikie. Mundu kenda gukuona namba yaku ya thimu na agikuona ko. Alright. Mundu kenda kunyona nigoragwo na clinics Kasarani, Thika na Nakuru. Na namba yako ya thimu 0726 331 747 0726 331 747. Clinics ya kuiko. Dida clinic ya Kasarani, Negetheka, Nege Nakuru. Sieta wate? Kawa Health. Kawa Health. Clinics ya. Okay. Yeah. I didn't. Na mundu ungenda gukuona na namba yanyu ya thimu. Niĩ njĩtagwo Irene Njoroge ũrĩa ngugĩte ngoragwo na thibitarĩ kũrĩa Thika ĩtagwo Catholic Center na njuge timu ya Catholic Center ũmũthĩ nĩ anniversary itu ya 1 year. Congratulations. Thank you. Na njoke njuge mwĩrore witũ mũndũ ũngĩkorwo na mathĩna mau kana ũndũ ũcio tũkwaragia ngenda kwaria mũno no atukore kũrĩa Thika mĩtambo-inĩ itu ya Facebook ĩtagwo Catholic International. Namba itu ya thimũ ngenda kwaria na ithuĩ nĩ 0768 665 921 0768-665-921 twina WhatsApp namba ineo koguo no ngiandika kana wandike na Facebook ni ugukorwo gicokerio na njoke ngeithie kairitu gakwa getagwo Imani ni njoi karona na ndikere kena nyina. Thank you. Amen. Santi lekeria au na gucentu komenta hedenge ugire atumia akoro na gotorero na atumia akoro maroria tumana tunini ke tukakeria maundu macio tumana Daktari Caroline Mwai na Irene Njoroge thanya omothe na tugitiri ha hwaine njaga wena kiturumen hwaine tukorwo na Daktari Nyoro akuma kuria Kiambu na tukorwo tukiaraniria nake niwe governor wa Kiambu okorwo ni kurikanira try na governor wa Nyandarua hwaine tukorwo na governor wa kuria Kiambu County Dr. Nyoro niwe tukorwo tukiaraniria nake. Hwaini tukorwo twina Professor Njoroge na Michael Njengarani kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku kugurerio 21 mugwanja na nyanya kauga mundu o wothe uri hotanaga ni akugaya maundu maya kuma hari ni gutwika ngai wake nake atwike murio wakwa no iguoya aria matetikitie imaramari oragani urio maraya arogi na andu aria mahoyaga mihianano na aria othe mahenanagia acio mena handu hao icua-ini riria kanaga mwaki wa ubiriti na kiu nikio gikuo gia keri bugana muthenya mweka. Santi gatho nyingi muno mutindie thayo mukirore magukumie nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na hande mutware mwekwe mwiginya studio kuria tukorwo tugitwarwo nginya matura-ini ni mundu gwitwo Ken wa kuraya. Ken no wikuo ndini mariko mutuhaririirie rucini ruru ni gatho cia mwanya muno o Michael Njega muno mundu gwitwo Ihura o hamwe na marigitari tuma na muthenya wa muthe nima hena bata wa mwana kwaririo Njega muno makiria tondu ni maroraga cia maria nini muno mundu maria ndaigua SMS simu iria ngomukagira ndi mwena uyu cia tomagie na guya munene muno na nijue muthenya umwe niguita Ken by the way on a very serious note tondu nijue wina teenagers na wina ona ciana igithiangite na miaka nigugwita twarie mathina maya makoma hanate tondu andu ingi meonaga tukimemerekia mageciria tutiri aciari na tutigeragira maundu maria andu aria maragerera. It's true. Ni gatho mugetiria thayo. Asanti. Na riu ni mahinda ma gukomithia maria tukuhaririirie mutambuko-ini witu wa thaa 5 ni njĩtagwo Ken wa kuraya. Kiama kia UPIA kiraharĩria mũcemanio wa atongoria akio na kuria kĩrĩgĩrĩirwo kũiyũkia mũhũranĩri wa kĩo
kiregererio kuyukia muhuraniri wake wa tigiti wa president githurano kia mwaka uyu. Oho kiama giki no kiregererio kunyitana na ciama ta Jubilee, PA, PNU na PA na riu tuigire kuria nyumba-ini ya Bomas tuone maria marahanika. Wairo anya burage kono uranya mukira we mwena ucio wa Bomas atwire gurikarite atia. Thengi muno Ken wa kuraya ndirakwa mukira na njira igwete na togo watariria muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV muthenya wa omothi nyumba ya micemanio ya Bomas iroya ithenya ria mwanya riria koretwo ikioya kimera-ini giki gioteti wa mwaka uyu kuhariria mucemanio ungi wa kiama rita riri kiama kia upya ajumbe a kiama kia upya kiria gitongoragio ni minister wa kigina Ukur Yatani magikorwo makigomana haha na gibarua kiao kirene muthenya wa omothi ni gukindira tigiti wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga bitikaine ya gitua ya president ondu kiama giki ni kimwe gia ciama iria ci thiini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja. Kiama giki ni kimwe gia ciama igiri iria ci mwena wa rugongo rwa bururi iria cireketie kuyukia Raila Odinga ta murirukia wa tigiti wa ngwataniro ya Azimio la Umoja ngwataniro-ini kitaitano-ini gia thingira wa iregi. Kiama kiria kingi kiriga gwika uguo ni kiria gitongoragio ni governor wa Mandera Ali Roba kiama kia UDM kiria ona kio gietabanire mucemanio wakio guku na gigituika gia gukindira Raila Odinga ta murirukia wa tigiti wa ngwataniro ya Azimio la Umoja bitikaine ya gituro gia president. Kiria ara magukro magika kahinda-ini gaka ni kugeria guthiminda unyitaniri wa atongoria a rugongo rwa bururi tondu kaunti iria ciumbite rugongo ruu kaunti ya Isiolo, Mandera, Wajir, Marsabit na Garissa kaunti icio ciaturanirio hamwe cikoragwo na makiria ma kura milioni 2 na ciratuika ni cia bata muno mwerekera-ini wa githurano giki na atongoria a gitaru giki nio especially aria mena ciama ici nio mehokeirwo gukorwo magiteithiriria kurehe kura icio gikabu-ini kia ngwataniro ya Azimio la Umoja na nikio maamuritwo uririkane ngigucokia thutha makinya manini tariki 9 mweri wa keri riria aruti a wira a thirikari merigiriirwo gukorwo magitiga wira niguo especially aria mari na mito yoteti Farothi Ukur Yatani ni umwe wa atongoria aria merigiriirwo gukorwo magitiga wira athie akahuranire giturwa kia governor wa Marsabit tondu niwe wari governor wa mbere wa county yo ona gutuika ni gwatabanirio miario iria kwirikanaga yatongorirwo ni president Uhuru Kenyatta na keiguithio atigire Ali Mohamed Mahmud giturwa kiu nake akorwo nake miario-ini yo ni umwe wa andu aria merirwo ati thirikari ya Raila Odinga ingikahotana ni magakindirwo iturwa-ini itiganite thirikari-ini yo na ni miario iria koretwo igithie na mbere ya gutigirira ati gutinakorwo na muhurunjukano o wothe wa kura icio na muno makiria wa arumiriri a ngwataniro ya Azimio la Umoja. Uguo ni kuga ati haria tuikarite kahinda-ini gaka gitaru kia rugongo rwa bururi kina atongoria atatu a bata kahinda-ini gaka: Ali Roba na kiama giake kia UDM, Ukur Yatani na kiama giake kia upya na uria wari mutongoria wari ingi bunge-ini ya bururi Aden Duale uria wi thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza na kiama kia UDA. Atongoria aya nio maroretwo iguru kuona uria megukorwo makiarira giuthi kia rugongo rwa bururi githurano-ini kia mweri wa kanana. Macio no mamwe ma maria marathie na mbere thiini wa kigomano kia ajumbe a kiama kia upya ni marikitie gukinya. Ukur Yatani ni arikitie gukinya gikaro-ini giki ona ni arikitie kwaria nake na akandariria mamwe ma maundu maria merigiriirwo gukorwo magithie na mbere kiharo-ini kana kigomano-ini giki na ni ahithuriria ati ni merigirire kukorwo na mugeni wa bata uria ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. No macio no mamwe ma maundu maria marathie na mbere muthenya wa umuthi utetine na Ukur Yatani ni arikia kuhithuriria ati maundu maria marathie na mbere kigomano-ini nyumba-ini ya micemanio ya Bomas
matire no tiganu munene na mucemanio na andiki a mohoro uria utafanitio ni mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua kuria mukawa-ini wa Serena na nikuo Wambui wa Macharia ari na niwe ugututariria mamwe ma maundu maria marathie na mbere nigetha tondu moima Serena megukorwo magiuka guku Bomas nigetha mucemanio wa upia wambirie. Wambui wa Macharia gikorwo ni uranyamukira tutaririe ni maundu mariku marathie na mbere mukawa-ini wa Serena. Thegi muno Waweru wa Nyambura uri mwena ucio wa Bomas of Kenya na ithu togo wauga turi guku mukawa-ini wa Serena kuria tugitanyitwo gukorwo kuria atongoria matiganite a kiama kia na Kenya magitanyitwo gukorwo magitabania mucemanio wao na tukirora guku ni turona andu kana mbuto ya kambeni ya ngwataniro ya Azimio aria makirikitie gwikinya na ndeto iria twamukirite ni ati ona mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua akiri o guku na tugicoka thutha hanini thiku igiri hituku ni twekorwo tukigwa Martha Karua agikiuga ati no arathie na mbere na gwicurania no arathie na mbere na gugithuthuria kumenya hihi ni ngwataniro iriku kana ni ciama iriku egwikorwo akinyitana nacio na nigetha magithie na mbere na wira wa gutungatira bururi thiini wa ithurano ciukite na hii muthenya wa umuthi ni muthenya waya gukorwo ri muthenya munene kuri kiama giki kwahota gukorwo niguo muthenya uria agwikorwo agikianirira kana hihi egwikorwo agikinyitana na ngwataniro eno ya Azimio la Umoja kana hihi ni mwerekera uriku egwikorwo akioya na no wega gugikwira ati ugikirora ni urona kuri na andu magitanyitwo gwikorwo magikinya guko tondu ni turona kuri na mifango igithiete na mbere na kuigwo na tukiri na matanya ati muthenya wa umuthi Martha Karua no gukorwo agikirekereria riboti ya kana giturwa kiria egwikorwo akihuranira thiini wa ithurano cia mweri twerekeire gucokia studio kuri mundu ugwitwo Githiji na no tugwithie na mbere na gukumenyithia maundu maria megugithie na maguthi na mbere na yumiria thiini wa mukawa uyu. Nĩ ngatho Wambui wa Macharia mwena mũndũ gwĩtwo Waweru wa Nyambura nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyũmba megiĩ ũteti na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makiumĩra kuma icigo-inĩ icio kana kũrĩa guothe atongoria acio marĩ. Mwerekeri wakwa ndiũĩ kana ũkwenda twambe tũrũgame tweterere mũtambũrũko. Reke twambe tũguthũke nginya kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Makiria ma ciumĩri 126 ria maragimarire thutha wa kurikia kigeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana ũmũthĩ nĩguo marekereirio ũmũthĩ nĩ athuri arĩa maramaheaga motaro. Twambe tũguthũke nako. Victor na ni motoguo wauga twi guku thukuru-ini wa Green Cottage na nima otoguo wauga ni imwana 150 nio umuthi cigukorwo ikirekererio thutha wa kugimara no ngwenda twaranirie na athuri aria maratabanagia igongona riri wambiambiriria na ritwa riaku twire niki kiratumire mwicirie muharirie kana mugimaria imwana. Ni wega muno kamande muri wa nguri turithitie imwana 150 kiria giatumire twicirie kunyitana tuli athuri agukumuranga nigetha mwana aheo mataro. Mwana ucio aheo mataro atuike mwega kwao, atuike mwega mundu mwana wa guthikagiriria, atuike mwega itura-ini ona bururi-ini witu na ni tuonete umithio tondu ciana ici ni ciambiriirie ona kuragia ciuria icio cioria tukamacokeria na ni maratuheire mwihoko kana ku promise ati ni megukorwo mariega na tukanona matunda maisha-ini mao. Maikarite guku ihinda rigana atia na ule muma haha megucoka mathie meke atia? Ciana ici tuikarite nacio thiku 10 ni turageririe muno to marariaga maita matandatu thiini wa mathaa 24. Ciana ici ni mwihoko witu ciathie kuria aciari ithuĩ turaruithirie turambiriria kirira na itukwihoka aciari na andu a maitura riao magerie kumanyitirira nigetha ciana ici itikanore ituike cia kugunĩka na cia gukorwo cirĩ atongoria na andu marithikagĩrĩria mataro. Thank you. Ken ũngĩnjĩkĩtĩria tũrĩkie na mũthuri we hatwĩre nĩ kothi ĩrĩkũ mũrathomithagia na njĩra nguhĩ?
nä ngatho Victor no nä ngå gwä tä kä ria må tambå witå wa thaa må gwanja gå thiä na mbere nä tondå mathaa nä makorwo magä tå tengeria må no reke tå cemani wona cihanda thaa må gwanja tå gå korwo tå gä thiä kå ndå kå ngä tiganä te tå kå menyithia marä a megå korwo makinyä te nyä njä tegå ken wa